muthe Kîengei wa matoria guka wanyu wa Nairobi uria witagwo Pastor Ben Gathungu wa Kamau wa kanitha wa AIPC Gatundu Township riu ni oimite wihithoini wake na agacokeria Pastor Man Kush wa kanitha wa Joy Center thutha wa uhoro kumbuka ati ni aramunyanyite na ciugo nduru na Kîengei tondu ndakihakahakagwo tumacuru na tondu ni wa kanitha kaidi karia karumanagio ngundi cia mbara ndito ndito ya mwiri na thakame atuite itua ria gucokeria mugwi wa utuku o hau urokiire. Kîengei arahiukire ta mutigo rwenda-ini rwake rwa Facebook arekira mbica horeru iria ahuritwo hindi ya igongona ria ex wake Kezia wa Kariuki na aracoka arandika ati Ngai ikaragia muoyo wakwa na undirikanagie ati ndari mwihia ukinyenda na tha ciaku. Rekaga ngamenya unduragia ni undu wa tha ciaku ona riria wandehera andu manyende oro hamwe na utungata wakwa ndirikanagia ati amwe ni atheru na athingu kungira ni favor yaku induaga mutongoria wao. Mwathani mwitio wakwa ungigatugira muno ri ukandirikania niwe uheaga mweke wa gutura na kwamuranio na mbirira na riri Ngai wa Isiraeli uria ndungataga mwene maguta makwa maria umaheaga hinyari ungikona uru mbere yakwa ukahithaga ndikanone kionohu maitho mothe maria manjuthagiriria nigetha nyone uru njonoke kana haragane Ngai wakwa maheage utumumu nigetha ndugame ndihande gutungatire riu nirio ihoya ria Pastor Ben. Ona koro dana gweta ithe wa waweru handuri no utarona ati maya ni macokio ma ndeto iria iraheanagwo ya mwiyagurio no ngorio tari maitho na tondu andu nao matigicaragirwo makoragwo metereire uguo mone kaundu maikie comment ni marakiambirie kwandika na maroiga taigwa ndungata kuheo ugi ta Suleimani angi ona matimenyaga kana makaririkana kuria mundu arutitwo ni Ngai Pastor Ben tura matuko maingi magikeno mwathani arokuhitha ndukanonwo ni thu na ngamenya kamuthenya gaka ni kariku ngauga ameni blaza muthe Kîengei wa Matoria, wish you see this. I have learned to live for others through you, Pastor Ben. Sometimes I give up, I lose hope, and then I remember a word you said one day that never allow a day pass without someone thanking you. God bless you for blessing me with that piece of word. It helps and still helping. Value.